Mumemerekia wa Inooro TV wĩ ngumo mũno Ken wa Kũraya nĩakorwo agĩtiga mafans ake magegete mũno na kũmacanjamũra mũno thutha wa gabica gaka gake ena kĩremba gũkorwo gagĩtrend kũrĩa mwena wa Facebook kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na mbica-inĩ ĩno nginya Ken wa Kũraya rĩu nĩagĩcenjetie rĩtwa na gwĩtwo Johana wa Kũraya, ũndũ ũrĩa mafans ake maugĩte nĩ ũndũ wa makenia mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ, makĩhinga mwaka "This has to be the best thing today". Na mbica-inĩ ĩno Ken wa Kũraya nĩaronekana arĩ o kũrĩa studio-inĩ cia Inooro TV kũrĩa magĩthomagĩra mohoro, na nĩkuo rĩu atĩ ahumbĩtwo karemba na akeyumĩria atĩ rĩu e mũkũrinũ agĩtwo Johana wa Kũraya, na nĩ gabica gakenererwo mũno. Mosũ nĩ mafans ake makiuga they love the new look, nĩ makenio mũno nĩ Ken wa Kũraya ahumbĩtwo karemba, na in fact ona makiuga ndahana ũru. To their surprise, he actually looks good in a turban, na magakiuga ona in real life no makĩende kũmuona na kĩremba tondũ ndakĩhanĩirwo ũru, na nĩ gabica gatrendete mũno kũrĩa mwena wa Facebook, na mafans makeyumĩria kwĩra Ken wa Kũraya haha nĩ hega, nĩ makenio nĩ haha ũguo ahana. Shicks Mburu akiuga he looks good, Saimo Half akiuga athakarĩirwo nĩ kĩremba mũno, onake Esther Wambui akiuga uko chonjo boy child, Mary Ann na nĩ mũthaka we. Julia Murugi akiuga ako smart, nake Miriam Mwaura akiuga ako very cute. Mafans ake makĩonania gũkenio mũno nĩ gabica gaka Ken wa Kũraya in a turban, na to ũguo tu ekũrĩa mwena wa studio cia Inooro TV, na ona Ken wa Kũraya nĩakenio mũno nĩ gabica gaka ahumbĩtwo karemba, no akĩra mafans ake gakobia gake nĩ gaka ka cowboy as the sheriff wa country music. Nĩakorwo akĩmera gaka nĩko gake no ti kĩremba, na in fact agĩkorwo akĩmera he has good news for them, akĩmera ena event ĩrĩa amabangĩire ya kũrũgia mwaka, na more to that akĩmera there are some good news kuona atĩ there are no charges to the event, na gakĩmera macemanie Country Rumba for the crossover with Ken wa Kũraya and the Sheriff Band mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ 31st December kũrũgia mwaka, na nĩ kũrĩa mwena wa Jomoko Mang'u Road, na kamera guys, let's do a remarkable crossover pale Thika Comrades Jomoko Mang'u Road, don't miss out, no charges to the event, #Ken wa Kũraya, #Gone Country. Akĩra mafans ake ĩno nĩ gift yake kũrĩ o mũthenya wa ũmũthĩ makĩrũgia mwaka, the event is charge free, na koguo meyumĩrie na njĩra nene mũno magĩkũngũĩra na Ken wa Kũraya mwaka mwerũ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.